Karango wa Muraya aka Karash wa Murash. Ndamugeithia mũrĩega. Wega. Mama Ngai mũtinangeithĩka. Ũhoro wanyu? Nĩ wega. Tigeithĩke Karash wa Murash. Asante sana. Njĩtagwo Karango wa Muraya na ona nĩ njugire nĩ ngũka tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kwambĩrĩria ngwatanĩro ya influencers nĩgetha o ta ũrĩa bwana chairman Kenyua marambĩrĩirie ngwatanĩro ya endia a mĩgũnda, na ithuĩ nĩ tũkwambĩrĩria ngwatanĩro itũ ya brand ambassadors, nĩgetha we ũtanathiĩ gũtwĩra breaking news na tũgũ congratulate thĩinĩ wa Facebook, ũkambaga ũkaingĩra harĩa ũgatwĩra kambuni ng'ania nĩ yenda kũhe wĩra na ndĩrenda gũcaina contract yayo ya mĩeri 3 kana mĩeri 6. Tũgakwĩra tondũ no gũkorwo Ben Githae arĩ ambassador wayo mbere yaku, agakwĩra experience yake ĩrĩa oneire kambuni-inĩ ĩrĩkũ. Ĩyo. Tũraugire nĩ tũkwenda kũnyitana nĩgetha twambe tweherie kaũndũ gaka gakoretwo ho ka andũ kwĩhithanĩra atĩ Ngaruiya athiaga rũcinĩ, na nĩ example ndĩrahũthĩra, gwa kambuni na tũgĩũkĩra thaa 4 tũkonaga andũ makiuga congratulations, no Ngaruiya ndanatwĩra atĩrĩrĩ, kambuni ĩno yahe wĩra ũmũthĩ rĩ, nĩ arutagĩrwo nĩ Gacathi iyo na Gacathi na andũ ake arĩa erire me magũre mĩgũnda magĩkorwo na ihinda iritũ. Koguo tũrona na ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokanĩrĩra nĩgetha tũgĩe na mwario ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, tũkĩte haha kwĩra bwana Kenyua, chairman wa endia a mĩgũnda othe Kenya, congratulations. Ta hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega. Mũthuri ũyũ arokire kuoya ciũria ciothe iria twanorio. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrorera thĩinĩ wa mainstream medias cigĩtangatha mĩgũnda, ciugaga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno ti mũrũgamo wa ceceni ĩno, nĩ mũrũgamo wa kambuni ĩrĩkũ ĩyo. Ona ithuĩ ta influencers nĩ tũgũcoka kuga kiugo gĩkĩ, ndoka kwendia na to mĩgũnda tu, tondũ wahota gũthiĩ kũgathĩrĩria maguta ma kwĩhaka, mũndũ ehake ũthiũ aromboke na we nduoĩ ĩ kana itiguo. Koguo ithuĩ tũraugire kĩrĩa tũrĩkaga, ona ithuĩ nĩ tũrĩheanaga disclaimer. Tuoka gũgũtangathĩra product yaku, tũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ta njĩ kahiũ nĩ kũrĩhwo ndĩhĩtwo ngwĩre kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩ nĩ kĩega. Angĩkorwo kĩndũ kĩu no gĩkorwo gĩtarĩ kĩega, kwĩna honge cia thirikari iria iroraga, no ũcio ti mũrũgamo wau wakwa. Njoke njĩre Kenyua rĩu ta chairman kiugo gĩkĩ, teithiai andũ aitũ gũtikagĩe na mũndũ ũgate kĩndũ gĩake akĩenda mũgũnda. Nĩguo. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtendete kũgĩa na handũ hake, na tondũ mĩgũnda ĩ mbara nyingĩ chairman, mbara ya mbere ya Ngai na mũndũ na mũndũ na mũndũ yambĩrĩirie mũgũnda wa Edeni, nginya mwathani akĩrakara akĩmaingata mũgũnda. Na nĩho tũinaga kĩbungo tũkauga atĩ Jesu okĩte acokie ũndũ kĩ mũgũnda, mũgũnda ũrĩa twarutũrũrirwo. Na ũmenye mũndũ mũgũnda-inĩ nĩ kũrutũrũrwo ekaga atĩa, arutũrũragwo. Niĩ mbeca ciakwa cia mbere gũthũkũma gũkũ Nairobi, ndathire ngĩenderio mũgũnda harĩa Saika, hĩndĩ ĩyo na ndioĩkaine, na kanyũmba karĩa ndakire ndamomoreirwo mũtumia wakwa ena kana ka wiki ĩmwe. Koguo mĩgũnda ti hĩndĩ yambĩrĩria kũgĩa kĩ thĩna. No ndacokire ngĩmenya korwo ndathiĩte ngagũra gwĩ kambuni, na kambuni niĩ ndendeirio nĩ mũndũ kĩũmbe hĩndĩ ĩyo, na mũndũ ũrĩa wanyendeirie ndanjĩrire haha nĩ reserve ya reri. Kwanja akoraga ngĩkĩra tairũ akanjĩra smart. Hau nĩho, hau nĩho ndambire kũgũthĩrwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame rita rĩa mbere. No gũkorwo na he mũndũ ũratwĩrorera haha nake athire akĩgũra o kũndũ kũngĩ, tũmere atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩanyu rĩu nĩ kĩoneku. Na njoke njĩre andũ aya, ona inyuĩ andũ aitũ, tigaga gũtuĩka influencer wa kambuni ũkĩmenyaga kambuni ĩyo ndĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya endia mĩgũnda. Ũndũ wa kerĩ, tiga gũtũ surprise agi atĩ ũtwĩrage atĩ ũrĩa we ũthiĩte wega, na no gũkorwo mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wake ũkiugaga nĩ mwega nĩ kũbanga arabanga kũiya kĩ andũ. Nao andũ aya chairman, angĩkorwo no mũhote nĩgetha mũtherie sector yanyu, kambuni iria ciothe ciĩna marema, ĩ mũtigetĩkĩre kwamba kũmaingĩria ngurubu-inĩ yanyu. Tondu iyo ti solution mwetha. Nĩ thĩna mwaruta haha mwaũtwara kĩ? Hau Haha hangĩ. hangĩ. Ĩ kana itũ tiramera wega. Nĩguo. Koguo njuge Ngai amũrathime mũno na nĩ ndakena mũno. Niĩ ti ta rĩu niĩ ndamakire. O ta rĩu niĩ rita rĩakwa rĩa mũico gũcaina contract ya mĩgũnda ndacainĩte 2021. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Last year yothe 2022 niĩ ndinacaina contract ona ĩmwe. Ona 2023 ũmũthĩ niĩ ndicainĩte contract ona ĩmwe. Na kĩrĩa gĩatũmire ndĩtigĩre nĩ gĩkĩ, nĩ kũragia ona ona ũyũ anahũrĩra thimũ nyingĩ mũno ethetwo nĩ kambuni makanjĩra ũka tũgakũhe wĩra, no ngauga niĩ ndirenda tondũ ndingĩenda mũndũ akacoka njorote rũciũ augage mũkũrinũ ũcio no ngĩmuona nĩwe watũmire ngate kĩndũ gĩakwa. Andũ aitũ tondũ na inyuĩ ndikwenda mwĩtĩkĩre ngurubu ĩno ya brand ambassadors ona inyuĩ mũmĩingĩre nigetha ithuĩ we ũngĩgakanjĩrwo contract yaku ta rĩmwe tũhũthagĩrwo ũru biũ ũgakoraga contract yakwa yani yathirirwo yathirire mĩeri mĩaka 3 mĩthiru no nĩwe ĩrahũthĩka mainstream media. Wĩna kũndũ ũngĩteta? Aca. Ũgũteta kũ? Na andũ aya nao mena mbeca ta hiti. Wathiĩ gũthitanga Kasarani ũkoraga Ũkanyitwo rĩ. Ũkoraga wetereirwo ũkanyitwo. Mbica yaku kwanja ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo handũ Wote. Ũrĩa ũngĩkĩra. Koguo ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũrũmwe witũ nĩguo ũgũtũma andũ arĩa matumĩte thutha. Gũtirĩ mũndũ Jose witũ ũkauga he kĩndũ ekire atĩa ateire. Njuge Ngai wa moya mũrathime, thengiũ mũno Kĩnyua ona nĩ tondũ wa gũtwĩta na wĩre andũ arĩa othe mũkoragwo nao thĩinĩ wa association atĩ nĩ tũmwendete mũno na ndĩrona andũ nĩ aingĩ mũno marauga nĩ mũraruta wĩra mwega. Ngai witũ aromũrathima mũno, amũtetere andũ aya biũ Kĩnyua. Nĩguo. Gũtikagĩe mũndũ ũgate kĩndũ gĩake na ona arĩa matahetwo taitũ mũkĩmatindĩke na ngurubu yanyu nayo ndĩgatuĩke nĩ sanitizer. Nĩguo. Nĩ wega tũmere ma. Yeah? Macokerere. Ngurubu ĩyo yanyu ya endia mĩgũnda ndĩgakorwo nĩyo kĩ sanitizer, atĩ wĩra wayo nĩ gũka kambuni yaimwe na kũu ĩteng'eretio nĩ andũ agoka akoiga ndĩ tiganai naniĩ ona ndĩ thĩinĩ wa ngurubu ya endia akĩ a mĩgũnda. Ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wĩ mwega. Na tondũ ũmũthĩ nĩ tũrahingũra kambuni ya Wanda Water, niĩ nĩ ngũmũtiga maya Ngai tikere mwathani nĩ wega. Asanteni sana. Wega. Na kĩrĩa gĩatũma muone tuoka online nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũrenda gwĩka na hitho, kana itiguo? Na nĩ tũrenda andũ aya matuonaga online rĩrĩa rĩothe mona Ben Githae matige kũigua maũndũ marĩa maiguaga na kũu thutha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ mũndũ mũthũire na ũtangĩenda rĩtwa rĩake rĩkĩgĩa gĩko. Na o toguo Karangũ auga, tũrĩ andũ me family, ona mona tũkĩrũgarũga nĩ tũrĩ family, nĩ tũrĩ atumia, nĩ tũrĩ athuri, kana tukiuge mũndũ nĩ arĩ mũtumia no ũngĩ nĩ arĩ mũthuri, tũtigakĩrwo twĩ na aingĩ. O mũndũ ona hamwe mũndũ nĩ arĩ mũthuri, ũngĩ nĩ arĩ Kĩa kĩrĩa ti atĩ nĩ kĩũru, no andũ arĩa mendeirio nĩ kĩ nĩ 10, na tondũ kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa andũ aingĩ mũno monete atĩ harĩa Githae onirio nĩho Mũbĩ onirio na noho Karangũ onirio, othe mena rĩthiti cia hau. Rĩu thĩna nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka atĩrĩrĩ, mwene hau rĩ nũ? Koguo thĩinĩ wa ngurubu yanyu ya association ĩno ya endia a mĩgũnda, mũgerie kũrora kaũndũ kau nĩgetha kambuni icio 147 mũracokanĩrĩire na nĩ mũrekire wega mũno. Andũ aya mahũrĩre igũ hĩndĩ, tondũ onawe no gũkorirwo we nĩ wathĩrĩirio ũgatunywo kambuni 147. Angĩkorwo ndũnakenio nĩ kũrĩa guothe marendia rĩ, no othe matirendia kũndũ kũmwe rĩ, ndĩ ndũkuona onawe ndũrĩ na nyota ya kũgũra mĩgũnda. Hana nyota. Wabatiĩ ũtunywo kana itiguo 147 registered legit companies ciugĩte atĩ nĩ ciacokanĩrĩra na kũrĩa Kĩnyua arendia ti kuo ũcio ũngĩ arendia, ũcoke ũtuĩke we waga kuona ici 147 wathiĩ ĩngĩ ĩrahingũrirwo nĩ mũndũ harĩa mũndũ kĩũmbe kuno, nawe wĩna gathĩna. Ũguo ndĩmwĩre hau ha double allocation mũharore mũno, gũtikagĩe na mũndũ ũgũtunywo kĩndũ gĩake nĩ kambuni legit no ĩgakorwo nĩ yenderia andũ erĩ kana atatũ kĩndũ oro kĩmwe. Asante sana bwana chairman. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu nĩguo kũnjĩrĩte nengere our chairman director wa Maono Lands Limited, Mr. Kinyua wa Iratũ, na tondũ mũnene nĩ mwega, mũrũgamĩrei. Asante.